Nikiha na ihoru inene rĩrĩa rĩgũmĩrĩkĩire itũra rĩa Kabuguri Mbere kaunti-inĩ ya Embu thutha wa kĩguũ gũkua mũtumia na mũrũwe kiumia kĩhĩtũku kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kũrerĩkana ĩrĩa magũmĩirwo nĩ mũtino ũrĩa maumaga wĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ magĩthiĩ kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa igongona rĩa mathiko ma ũmwe wa bamĩrĩ yao, na thutha wao gũikara kwa ihinda iraya nĩho bamĩrĩ ĩno yagĩrĩ na nganja na ĩkĩambĩka mĩhang'o ya kũmacaria. Wakati walikuwa naelekea nyumbani wakafuka mto mmoja, alafu akienda kujaribu kufuka hiyo mto ya pili, ndio nafikiri maji ikaweza nguvu na wakaweza kubebwa. Mimi ndio first born kwa hiyo boma, na kutoka hiyo Friday morning tulianza kuwatafuta. Hata sikuenda kwa masisi, nikakunja tukaanza kuwatafuta. Thutha wa thikũ igĩrĩ mwĩrĩ wa mwanake nĩwonekanire ũthereretio nĩ kĩguũ kĩa maĩ gĩtuamba-inĩ kĩmwe mwena ũyũ, kũrĩa rĩu morĩte thirikari kũmateithĩrĩria nĩguo gwetha mwĩrĩ wa nyina ũrĩa nginyagia rĩu ndũrĩ ũronekana. Hiyo siku mvua ilikuwa imenyesha kubwa sana na hawakutoboa ikawapeleka. Tangu siku hiyo tumekuwa tukishughulika kuwapata. Bahati mzuri mmoja kijana alipatikana, lakini mama hajapatikana. Ihinda-inĩ rĩu aikari a Gĩthogondo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga no Hathara maratara thutha wa rũĩ rwa Thiba kũihũra na kunĩra mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ ao matarĩ na ũikaro na gũkoma heho-inĩ. Tunauliza kama serikali inaweza tusikilia huruma tujengewe nyumba ambayo tunaweza kaa vizuri. Aikari maugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere gũkorwo makĩumĩrwo nĩ mũihũro ta ũyũ, makĩũria thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.